Thukuru-inĩ wa secondary wa Munyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni, atongoria a kanitha, arunao a ũteti oro hamwe na anyiti itemi matiganĩte macokanĩrĩirie andũ ethĩ kuma wadi cia Thĩgũ, Kabaru na Endarasha muoroto ũrĩ kũmarĩria na oho kũmathomithia ũgwati ũrĩa ũmang'etheire kumana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi thumu. Tumacokanĩrĩirie nĩgetha tũmateithie maũndũ merĩ. Wa mbere tũmahe motari ta aciari, wa kerĩ tumonithie ũgwati ũrĩa ũrĩ ho mbere yao nĩ ũndũ wa njohi cia ibango ici ciraraga anake, tumonithie mĩtino ĩrĩa ĩngĩmakora nĩ ũndũ wa bangi na indo iria ingĩ ta icio. Twatura tũkũrĩte tũkĩragwo nĩ ithuĩ atongoria rũciũ nĩruo rũrũ tũrĩ na nĩruo tũrageria shape up rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ. At the same time tũkĩgeragia kũmathomithia bata wa ku-invest kĩrĩa kĩnini mũndũ arĩ nakĩo, tondũ kaingĩ wathikĩrĩria ayuthi aingĩ marauga nĩ twarĩkirie cukuru no gũtirĩ mawĩra, no tũrageria kũmanyitithania nĩgetha ona tũhote gũthondeka ikundi iria magwĩteithia na magwĩkũrĩria thĩinĩ wacio. Andũ ethĩ magathĩrĩirie mũbango ũyũ makĩranĩra kũhunjia ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ ayuthi othe matũra-inĩ mao. Nĩtũkenete nĩ program ĩno, ũguo ũndũ ũyũ no we twende ũthi na mbere, tondũ nĩ tũramenya atĩ tũngĩaga gũkorwo na andũ arĩa magũtwarĩria, aingĩ nĩ moraga tondũ nĩ moraga nĩ nginya kwaga gũtarwo, makora rĩngĩ nĩ kuona aciari ao kana arata ao magĩka maũndũ ta macio. No rĩu rĩrĩa tũrona andũ maroka gũtwarĩria tũrateithĩka na nĩ tũkũmenya tũgũthi kũnene. Nginya andũ anakada nĩ mokire na tũtirĩ twamona, koguo matwarĩria na maũndũ maingĩ mũno, especially kuhusiana na drugs iria cikoretwo itũra-inĩ rĩrĩ na maũndũ marĩa mothe marathi na mbere itũra-inĩ rĩrĩ, na twabundithio ma effects of drugs and everything. Koguo andũ arĩa megũkũ na ciana iria cigũkũ especially iria cirĩ thĩinĩ wa drugs rĩ, nĩ cikũmenya rĩu why they should not do the drugs. Oho atongoria nĩ moretie thirikari na anyiti itemi matiganĩte matũra-inĩ matabanie mũbango o ta ũyũ icigo-inĩ itiganĩte, makiuga ũnyui wa njohi no ũhũranwo naguo na njĩra ya kwarĩria andũ ethĩ. Rĩrĩa twanjia forum ta ici nĩ tũrahota ku engage youth nyingĩ na magakorwo matireteanĩria gũkorwo marĩ kũrĩa idle, magoka makanyitana forum-inĩ ta ici. Rĩrĩa tweka youth makorwo marĩ busy, then they are able to fight, magakorwo makiuma njohi-inĩ na ũnyui-inĩ wa bangi na kũrĩa mĩraa na maũndũ macio mangĩ mothe. No tũrie ona thirikari ĩtũteithĩrĩrie ta rũciũ rwega kũnyitĩrĩra ciana ici, tondũ ciana ici cingĩrũgama bũrũri witũ nĩ ũkũrũgama, bũrũri witũ nĩ ũgũikara wega, nĩ gũkwaga waganu, nĩ gũkwaga ũkora mũingĩ. Thutha wa mũnini wa president gũcemania na MCA a gĩcigo gĩa gatagatĩ kiumia kĩhĩtũku na kũmahinyĩrĩria onao manyite itemi mbara-inĩ ya kũhukia njohi, mĩtaratara ta ĩno ya kwarĩria andũ ethĩ nĩ yonekanĩte ĩgĩtabanio matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyeri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mburu.